patients. Maugete maundu maya maga kuhingio mathibitari maingi ni megutahwo kana mahingwo undu uria gutiga a Kenya magithinika makiria. We are willing to continue with the difficulties we have been having for the next 14 days. After that, we only have two options. Either we all collapse and we get auctioned and sold out, and then there is no hospital, or they pay us something and we continue offering services to the Kenyan people. Nemokireire Minister wa Ugima wa Mwiri Aden Duale makiuga niwe urathoga na kuingirira ruhonge rwa SHA, makiuga uteti ndubatie kuingirio sekta-ini ya ugima wa mwiri na makoria Duale amahe gitio atekumeta aici. Today as we are speaking, we don't know whether it is the board of SHA that is handling the issues of SHA or it is the cabinet secretary. We wish to ask the cabinet secretary, Honorable Duale, to respect healthcare professionals. I want to ask His Excellency the President, the more you keep calling Kenyan hospitals thieves, the more you keep calling Kenyan doctors thieves, you are hurting your own UHC agenda. Na hari mathibitari makiria ma 1,000 maria merega kuhingwo, Rufa yugete nyingi cia thibitari ici ni cia maigirira na imwe cia hingitwo mwaka wa 2022. When he recently published 1,198 facilities, we were shocked. 998 of those hospitals in quotes, they are not hospitals, were closed in 2022. They don't exist. The claims which have been rejected, the 10.6 billion, are being reversed today as we speak. Why are they reversing them if they were fraudulent? This is why we are saying theatrics. We are asking the cabinet secretary, stop theatrics. Stop theater, stop drama. Reu makienda Duale acabithie maritwa ma thibitari 24 iria aneanite maritwa macio kuri DCI. Out of the 30 billion shillings that NHIF had not paid hospitals by the time of transition, 83 hospitals account for 15 billion shillings. 22 of those hospitals are public hospitals. Those 22 hospitals account for 6 billion, and the entire list of hospitals at NHIF that were owed money is over 2,600. If we must say that NHIF debt is fraudulent, we must accuse Kenyatta National Hospital of fraud, Moi Teaching Referral of fraud, KU Teaching and Research Hospital of fraud. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Ruhonge rwa kuhurana na ungumania EACC ni rugathiriirie mutambo mweru uria thirikari yendekithitie uhuthikage hari uheani wa kandarathi ciothe cia thirikari riu rukiuga ino ni njira huthu ya kweheria turia nime uheani-ini wa kandarathi cia thirikari turia turamenyithio ni mwandiki witu Batarua Mwangi. Ni hindi ya gikaro kia ngwataniro ya taria mathabu ya ISPAC kuria ndereti ya ubaciriri wa kigina kia muingi eyumiritie undu uria urehetwo ni wici mukiruku wa kuragwa kigina kia muingi uheani-ini wa kandarathi cia thirikari hari o mwaka. CPA Wycliffe Gikaro-ini giki mutambo mweru wa IGP uria wendekithitio ni ministry ya kigina hari kunyorotha mutaratara wa uheani wa kandarathi ciothe cia thirikari ukinyitwo baruta mutambo ugikinyaniria muthia wa migendere ya turia nime na heani ya kandarathi cia thirikari na njira ya ungumania. Where even tender committees used to agree among themselves, this thing will now be computerized. And that's why I say for me it is a very good system. Issues of families registering companies and doing business with their own organizations is taken care of there because it's an integrated system. It has integrated with KRA, it is integrated with the Business Registration Center, so we can know who is the owner of this company. For us to save the country, we cannot do that as ISPAC alone. We have to hold hands. It must be a multi-agency. Kurigana na mwikarigete wa kamiti ya kurana na ungumania Bishop David Oginde, bururi ukirie gukinyukia ikinya ria bata na mutambo uyu na nikio rareganwo naguo ni ungumania kandarathi cia muingi makigeria kugiririria gukinyanirio kwaguo. If it works the way it's supposed to work,
for us, we are very excited about it because this will be one way of detecting. A lot of resources get lost in the procurement system. A lot of our work actually has to do with procurement. And so the way this system has been designed, we trust that it will give us a way through which we can detect and know what is happening where and how. Mutambo uyu gatugirio ta njira ya kuhingurira Kenya na onjoria mweke wa kurutithania wira na thirikari. Riu thirikari ona ikiguneka na kũranwo na onjoria aria mamendagiria indo na motungata na goro. If what was said actually happens, this is actually a very good system that is going to help us to seal some of the loopholes. You ask, for example, Senator, pricing. Pricing is now going to be in the EGP, so that we don't have this chair, one office buying it for 20,000, another office buying it for 100,000, another office buying it for 200,000. Actually looking at the reports that have been generated by the audit committee and the reports that are published by the Auditor General, they are very similar, meaning that if the tone at the top could actually listen and implement those reports, this follows what Fred has said, will have very minimal of some of these issues. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ngwatanĩro ya ISPAC nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ kambuni na honge cia thirikari iria ingĩkorwo ikĩhe wĩra atari a mathabu matakinyanĩirie ikĩro arĩa marakuruhanio na kwaga ũtaũku na ũhoti wa gũkinyanĩria mathabu ma mũingĩ na ũma. Can the offices that are supposed to be held by accountants be held by accountants? If we are dealing with quacks, we will actually be doing guesswork in the space of the profession, and whenever you are dealing with guesswork, every other decisions will be around guesswork. Hadi ni Kababen TV leterako ni Bataru wa Mwangi. Aciari aria morirwo nĩ ciana ciao mutino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside mwena wa Endarasha nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa gũtabanio kwa ũthuthuria wa mũingĩ harĩ gwetha anja ya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mwaki nyũmba-inĩ ya toro ya Imwana mwaka ũmwe mũhĩtũku. Marenda thirikari kũrekereria riboti ya ũthuthuria ũrĩa watabanirio tũrĩa twamenyithio nĩ Wahua Ngũgĩ. Mugaru na igongona rĩrĩa rĩtabanirio kĩharo-inĩ kĩa Muiga kũgĩra ciana 21 ũhoro thutha wa gũkuĩra mwaki-inĩ wa nyũmba ya toro thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha mwaka mũhĩtũku. Ũmũthĩ aciari aya monganire nyũmba-inĩ ĩno ya mĩcemanio kanitha-inĩ wa Consolata Cathedral taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kĩririkano-inĩ kĩa mwaka ũmwe kuma mũtino ũcio hanĩke. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ maririkanĩte ruo rũrĩa matũrĩte na ruo nĩ gũkorwo matari mamenyithio kĩrĩa gĩathire na mbere ũtukũ ta wa ũmũthĩ mwaka mũhĩtũku na gũcũngĩrĩria ikuũ cia ciana ciao. Ciana citũ nĩ ciaheire, thirikari nĩyo yarĩ na ũigĩrĩrĩki na nĩyo yarĩ na hinya wa gũtuĩria na kũrũgama na gũtũmenyithia nĩkĩ gwathire na mbere. Ndĩronire minister Mwakomeni akiuga atĩ cira ũcio nĩ waneanirwo kwa magistrate nĩgetha wĩkwo public inquest. Ngoria atĩrĩrĩ, aciari aya thirikari no nĩyo yarutaga wĩra ũcio wa gũtuĩria rĩ, wacoka kũrĩa kũrĩ andũ gwĩka atĩa? Ti ũkĩonania thirikari ndĩkĩrĩ na hinya, ti ũkĩonania gũtirĩ na system, ti ũkĩonania gũtirĩ na andũ maratwĩciria, tondũ tingĩkũnengera wĩra ũrute na nĩwe wĩna hinya ũcoke twĩrwo tũcokerie ithuĩ twambĩrĩrie kũũria tũkũũria ũ. Mbĩrĩirie kũimwo kĩhoto rĩrĩa twaheagwo indo iria tweragwo nĩ mĩĩrĩ ya ciana citũ, tondũ ona angĩkorwo mũndũ nĩ ahĩte agatuĩka rũkũngũ, ũkĩnũmĩra rũkũngũ rwakwa na gaciko no nginya ũnengere riboti ĩrĩa yatũma uge rũkũngũ rũu nĩ rwakwa. Na nĩ twaheanĩte samples cia DNA na kĩrĩa kĩngĩatũmire nyitithanio na kĩrĩa ndaneirwo nĩ kũneo riboti ya DNA njĩrwo ĩno nĩyo riboti atĩ rũkũngũ rũrũ kana mũhu ũyũ wa iratathi rĩrĩ nĩguo wa mwana waku, na njoke nengerwo post-mortem report iria manarega gũtũnengere mwaka ũcio wothe. Oho nĩ mariganĩte na rĩendekithia rĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kwendekithia ũthuthuria wa mũingĩ wĩkwo harĩ gwetha kĩhoto kũrĩ ciana icio ũndũ ũmwe na ũma wa kũrĩa mwaki ũcio waumire, makĩũria marenda riboti ya ũthuthuria ũrĩa wekirwo ĩrekererio. Nĩ matũriricĩre riboti ĩyo tuone kana ĩna mĩanya, ĩna gaps. Then tuona ĩna gaps rĩ, nĩ kuga nĩ tũkũ accept now public inquest.
na mind you thirikari ya Kenya by the way goka investigation ile nio namba ĩmwe, so nĩ matiga gũtũtwara shortcut. Igongona rĩrĩ rĩkũrehete hamwe family 14 harĩ 21 iria ciana ciao ciahĩrĩire kũrũmĩrĩra mwaki ũcio wa thukuru wa Hillside Ndarasha. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo wa Ngugi. Tũgagĩthiĩ na mbere na kũhoya atĩ Ngai nĩegũthiĩ na mbere na kũhoreria family icio na kĩhoto nĩ kĩrĩkinyanĩra. Twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria thutha ihinda rĩtarĩ coho. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811 *616#. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match, even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. O kiumia tabarĩra-inĩ ĩno tũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũkuonia marima ma kũrĩa nyũmba na buroti irĩ cia thogora mũbacĩrĩre ona cia mũikarĩre wa kĩroto gĩaku. Tũgacoka tũgakwĩyĩra thiri cia ũrĩa ũngĩthakaria nyũmba yaku. Nyũmba ciĩ thoko cia mahinda maya, motaro, o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa twĩkaga ta First Avenue. No tũkũnyitaga guoko na gũkũnyitithania na ataaramu a waki ta acori a nyũmba, mawakiri, andũ a mbeca, gũtigĩrĩra ithuĩ ta First Avenue nĩ twakũhe thayũ wa meciria ũkĩhingia kĩroto gĩaku. We wĩna buroti na ũrenda kũrũgamia nyũmba ya kĩrĩu ya mahiga, containers, ona kana nyũmba cia modular cia gwakwo na ihenya, nĩ tũkũnyitaga guoko ikinya gwa ikinya. Na we wendagia nyũmba, tũkarehe magongona ma bus tour na masterclass series o gwaku nja. Wĩ mweke mwega wa gũkũrehera agũri maya na mangĩ maingĩ. Nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore.
Nitwacokereria turathie na mbere na mutaburuko wa mohoro tuko wa umuthi reke tumulike riboti ingi. Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo ruhonge rwa thukuru cia muthingi na cia thekondarĩ Julius Bitoko oigĩte thukuru 32 cia muthingi na thekondarĩ iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana nĩ iheanĩte ithabu rĩa arutwo arĩa marĩ nao ta ũrĩa thukuru ciathĩtwo gũkinyanĩria mbere ya ihetwo mbeca cia mahũthĩro ma arutwo. Oho nĩongereire atĩ thukuru 3,000 nĩ ciamũkĩrĩte mbeca ciacio thutha wa rekondi ciao gũthũrimwo na kũhetũkio, na thukuru iria ingĩ ithũrimĩtwo na namba ya arutwo ao kũhetũkio nĩ ikwamũkĩra mbeca icio kiumia gĩũkĩte. Education. We are here in Machakos TTC to ensure that the verification process of all the school data is completed on time, and I'm happy to inform the nation that so far we have received data from all our 32,000 schools around the country. The only challenge that we had at the beginning was that the formats of the data that was being submitted was not consistent with our templates. But right now we have been able to update our sub-county directors of education together with the heads of institution. The data that is now coming in or streaming in is consistent with our templates, and we are happy to note that the team here is working very hard, burning the midnight oil to ensure that they complete this process. So far, 3,000 schools have been able to receive capitation. They have been able to be verified. They have submitted the correct data, the correct number of students, the correct schools, and the process is going on. And I've asked the team here to work throughout the weekend to ensure that we wire the money as soon as possible. We are anticipating that by next week, end of next week, all our schools, all our 32,000 schools will have received their capitation. Otherwise, I want to call upon all the principals, all the sub-county directors of education who have not submitted data in the correct format to do so expeditiously, because it is that data that we are relying on to verify the number of students, the number of schools, and to ensure that the right schools and the right candidates get their capitation. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ahinyĩrĩirie a Kenya gũikarania na thayũ hatarĩ na mũthutũkanio wa ũkabira, akiuga ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũrĩtie kana ũtũrĩte ũreheire bũrũri thĩna mũnene, na ũngĩaga kũhĩtanwo naguo no ũrehere bũrũri mathĩna ta marĩa makoragwo kana marĩ bũrũri-inĩ wa Somalia. Akĩaria hĩndĩ ya mathiko ma ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia ya rũgongo Matthew Lempurkel mwena wa Ilpolei kaunti-inĩ ya Laikipia, Raila Odinga oigĩte thayũ na ũrũmwe harĩ ndũrĩrĩ iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ noyo njĩra ya gũkũria bũrũri. Raila nĩeranĩire gũteng'erania na ndamathia ya mĩaka mĩingĩ ĩgiĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo kuo kuma hĩndĩ ya nyakerũ na gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩathingatithio, akiuga rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ rũtũrĩte rũhatĩkĩtwo hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ihoto cia mĩgũnda. Tumeketi chini na mzee Mtimama na mzee Jonkine tumeongea mambo haya, kwa sababu mimi nilisema, nilijitokeza kwa kutetea walipokuwa naingilia Mau. Mimi nikasema ni afadhali mimi nipigwe kura, lakini Mau ihifadhiwe, na Mau nimerudisha. Yale yote ambayo mnaongea naye Kidong Ranch, mambo kama haya yote, mimi nilipokuwa waziri mkuu nisimamia mambo haya yote yakawa ni sawa. Mimi nataka kuambia nyinyi, mkiniona mimi niko hapa, sitawezi kusimama nikiona kama dhuluma inazidi kufanyika dhidi ya watu wa Maa. Lakini kitu muhimu zaidi ni kwamba mpaka kwanza tuwe na Kenya moja, mpaka tuwe na Kenya moja. Kenya ikisambaratika
tutakwenda kama njia ya Somalia, na tukienda kama Somalia tuna nchi. Haya ni sababu mimi nasema nipige breki, gari turekebishe kidogo ili zirudi sawasawa, lakini msimamo yangu juu ya haki ya Wakenya yote bado hajabadilika. Baba, wewe kuwa hapa leo ni ishara kwamba kila wakati unasimama na sisi kama jamii, na tunakushukuru kama the father of devolution for our country Kenya, na tunashukuru kwamba umesimama kusema taifa isigawanyike. We know there is a lot of pain in many places, but Kenya must continue to stand strong. Kabuni ya Pony Oils no ithiete na mbere na kwandandura motungata mayo kuri muingi hari indo iria mathondekaga umuthi ikiruguria maguta ma kwihaka Masawa lotion itanya inene ari ne gukinyira namba nene ya customers aria mahembeirie indo iria mathondekaga kana kabuni yo ithondekaga maguta maya mari na ithimi ngurani na mathondeketwo na indo cia kimerera ni mororo na ni manyoroku naguo munungo wamo ni wa mwanya kuona uri na uhoti wa guikara nginyagia mathaa 48 toria twamenyithio ni Wambui wa Njuguna. Kabuni ino ya Pony Oils ikoretwo muhari-ini wa mbere guthondeka indo cia gikiro kia iguru na cia kuguciriria aguri thiini wa thoko. Right, ladies and gentlemen, the four products. Umuthi kabuni ino ne ruguririe maguta ma kwihaka Masawa lotion na munungo wamo ni mwagiriru u ati ndungiwitigithia cuba yamo nayo ni ya kuguciriria muguri kuria ningi thogora wamo ni mubacirire. In 72-hour moisturization, there is an ingredient in our product that opens the skin pores and improves the absorption of the lotion 22 times more than any other product in the market. What that means is that the moisturization impact of our product is significantly more than any other product in the market currently. Maguta maya ni mororo na manyoroku na mari na ithimi ngurani na no mahuthirwo ni mundu wothe kuona mari na minungo itiganite iria ni hamwe na munungo wa cocoa butter, sweet almond, odumwe na munungo wa cool burst. Shufa yenyewe tuformulated in a way, tuthondekete in a way kuruta maguta manini toginyo shido okay gotha shufa nigetha maguta maimbe. We've made it so easy for the customer. Maguta mara umamenyewe, you use very little, that means you save more. Today, I believe that we've given a solution to the Kenyan consumer that no other manufacturer provides, and we believe that the Kenyan consumer will completely appreciate and wholeheartedly accept this new product to market. Maguta maya maroneka duka-ini ciothe hamwe na supermarket na muguri arabatara o gwikinyia duka iria iri hakuhi nake na kwigurira githimi kiria kiraringana na muhuko wake. Twina the 250 ml, twina the 850 ml, twina size show the share customer. Kuma karia kanini na iria nene we are available across. Indo ingi ithondekagwo ni kabuni ino ni hamwe na maguta ma gukama Masawa, thabuni wa Sawa, maguta ma kuruga gatagati-ini ka indo ingi na meranire guthie na mbere guthondeka indo iria muingi urabatara. Thogora naguo turorete mwananchi wa kawaida tukarora the value they are giving them na bei iria turamahere ni very worth to pay for that price, so it's value for the money and turauga customer agerie tu bei tubashirire fiu. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Guthatio kwa mubango wa riendekithia ria kuhagura governor wa county ya Nairobi Johnson Sakaja ni bunge ya Nairobi ni gukireirwo gukirekana ikinya riri nire kuhinga kana nire kuhinga uigiririki wa magavana kana nire kuhinga uigiririki wa magavana kurumirira ungumania thirikari-ini cia county. Ruth Odinga uria ni mwari wa nyina na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni okireire MCS a Nairobi ni kurugamia mubango wao wa kuhagura Sakaja ikinya riria rithatete thutha wa Raila Odinga na mutongoria wa bururi William Ruto gukorwo makiingirira ndeto iyo. Devolution. And one of the main tenets of the devolution is that the MCAs are oversights of the county governments. And therefore, the actual fact that the MCAs of Nairobi came out to oversight and say that they had no confidence
in the governor of Nairobi should have been recognized and nothing should have been done. They should have been allowed to go through with that petition. And I tell the Nairobi MCAs that they should have continued with their process so that if in case they feel wronged, let them impeach him, let him go to Senate. Let Senate then say that whether he's right or not. But to stop the process when there was already grievances. I am from Kenya, I'm not from Nairobi. I am somebody who is actually a believer in devolution and oversight. And therefore for me, I feel disappointed in what the Nairobi MCAs have done. They should have gone through the process. They should have ensured that we actually uphold the devolution, the tenet of devolution that states that the MCAs are the actual oversights of the governor. So for me, I'm very clear and categorical that the MCAs of Nairobi have let down the people of Nairobi. Aruto kwa bago rorigero hanini mwiroreri wa Kameme TV tugicokereria tugukorwo twi muno uri ungi wa studio tukinyitanira na Farmhold Ventures Limited niguo magitutaririe maundu matiganite megie kambuni yo ndugathengie mutambo. Dirago Charles. Dirago Charles? Yes. Oh. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere na gukorwo ri mutambo-ini na riu ni twacokereria ikereka riri turenda gukorwo tukiaria ciigie woigithia na wonjoria tukinyitania na kambuni ya Farmhold Ventures Limited na goko studio twina murugamiri munene wa kambuni iyo mundu gwitwo Charles niguo tukorwo tukiaragia nake ugu maundu meri matatu ma maundu maria kambuni ino ikoretwo kuhaririirie. Ni ngatho muno bwana Charles kuhana atia kuria gwa Farmhold utie na uru twacokia ngatho kureka matuko maninago ni undu wa gukia na kwa twakiheo muthenya ungi mweru wa gukahahai undu cio tukaigwa tuguteire muno tukera Ngai wega. Yes sir. Ni ngatho muno, karibu sana. Na ndenda tuthie uguo twarangitie maundu meri matatu ni ugutwira uhoro wigie maundu maria mwina mo kuria mibango iria muhaririirie no tutanakinya hau hothe ri ndukiambe utumenyithie Farmhold Ventures yambiriirio ri ni maundu mariku mukoretwo mugika uguo. No nyende njire muthikeria wa tabarira ino ya Kameme TV ati Farmhold Ventures Limited twambiririe mwaka wa 2019
thaa ici turakungwira anniversary ya miaka 6 kwa tukoretwo tukiruta wira uyu wa kwendia migunda na tukahakikisha ati aikari aingi muno thiini wa bururi wa Kenya ni mahotete kwigwatira ciao na tukatuhota guseto makiria family 10,000 thiini wa bururi wa Kenya. Ni twendetie project makiria project ici irahinga 100 kundu tofauti, tukendia kundu ta mwena wa Matu tundu twambiirie project ito ya mbere twari hari ugo mwena wa Matu kuria twendagiria andu broti cia 50 by 100 hingo 100 ria 20. Ni tucokete tugahungura matura-ini mangi tukendia kuria uguo Joska, tukendia kuria uguo mwena wa Githioko, tukendia kuria mwena wa Malindi na tukendia kuria mwena wa Makutano ma Mwea. Na icio ciothe nĩ thiru? Icio ciothe nĩ thiru na nikio twi haha nigetha tutaririe ngina client aitu ria matwirorera tugi celebrate anniversary itu ya miaka 6 maundu maria tumwaigire mbere itu. All right. Yes. Anniversary ni ya hihi? Tura celebrate mweri urahitukire wa August. All right. Ko bar celebrations yuko cia mweri uyu. Koguo ni kaundu karathie na mbere. Ni kaundu karathie na mbere. All right. Nigetha tuhote akwira muthikiriria wa Kameme TV na client aitu kuria gothe maruma project ile twina cio. Yes. Na niguo riu tukorwo ona tukiaria mundu ni arakimenya na aranjiria gukuruhana na kambuni ya Farmhold Ventures. Ndukiambe ona ugituhe namba iria mundu angienda kumukinyira angienda kwaraniria na inyui. Muthikiri wa Kameme TV Farmhold Ventures Limited office igere. Office ya mbere kuru ya mwena wa Ruiru Doctors Plaza gorofa ya keri. Hau no tucere tuko turiganetie na Cooperative Bank. Na mwena wa Thika no tucere hari ugo Maisha Height gorofa ya 3 tuko tungethania na Thika Bazaar na no tuhure thimu no nio 0704 000 333 0704 000 waniria na aria me office-ini ni makohota gutaria maundu maingi tutire na mathaa maingi haha. All right. Yes. Deda tucoke hau uguo ha project iria mukoretwo mukiendia. Riria murathura project iria hihi mugukorwo mukienderia client muroraga maundu mariku na mariku uguo maria ringi maragifit client? Toba tukarora tugathuthuria twaikara thi andu ingi aria maigithagia thiini wa bururi wa Kenya kana nja wa bururi wa Kenya tondu tuna client kina me diaspora kuna maundu maria makao makirora koguo kira twikiraga iratu-ini ciao angikorwo ithuĩ no tuhote kugura project no tuhote kwiyenderia tukamenya ngina mundu uria ungi no hote kwiyenderia. Wa mbere tuga ati mission itu ta Farmhold Ventures Limited ni kuheana kana kuheana platform njega ya kuigithia thiini uhoro wigie mugunda na turora maundu megie ta flexibility, tukarora uhoro wigie affordability na tukarora uhoro wigie legitimacy. Ati kamwire tuthiete tuka launch project ni toba tugathuthura tukahakisha ati project ino ndiri na macira na mamwe ati kundu guku kumaundu ta social amenities ni tumarorete tondu angiko ni mundu uragura tha ici project uragura broti na arenda kuseto ko ni akora indo ta mai ni akora indo ta thitima ni akora indo ta cukuru ni akora indo ta security to go an extra mile tukahakikisha ati toya project na tuna maundu mothe mara project ya iroko namo ni kumiriga tumirigagira wega neither project igako identify tuna Farmhold Ventures Limited o turi ongiona project iria ciothe tukoretwo tukiendia na andu ingi ni ira tukoshi tukahakite marangi maitu ni mo blue na white na no nyende muthikiri hure thimu ino ya 0704 000 333. Koguo hatire project yona imwe mwendagia mutambite kuiriga aca ciothe no muhaka cirigwo nigetha cikirete a sense of security kana sense of belonging. Ati ndagora omothe na ndenda gwaka rucio ngithie gwita material ndiramenya ati material icio citigukorwo ngicita nja ko ngicita handu hena ngina security. Tukarora kindu horo wigie neighborhood, tukarora horo wigie soil topography, ati woka gwaka ndukugio ngina neteri uria oka kwaka angikorwo ni muigithia wako wa mundu uragura broti nigetha ahote kuonjorithia matuko magabere ni turora horo wigie barabara infrastructure to ni cia bata muno. Infrastructure ni cigucagiriria andu tugacoka tukarora horo wigie location ta thaa ici kwina mugunda tura launch mugunda wetagwo Heritage Garden mwena wa Makutano.
Heritage Garden woka ni uhoro wegi affordability turoreire client aitu uhoro wegi thogora turamendere na 400 tu hari gicunji gia 50/100 na twatua gucagura project eno ya Heritage turarwa maundu ta mariko ati kwina barabara kuma Thika ungihuthira ndagika 30 wakinya project ine na ni dual college yothe wathi ngina makutano maria ma Mwea na twakwira atiriri mbeca ici to muhaka kurihe mbeca ciothe no muhaka mundu tangihota kuriha mbeca ciothe ni tumuheaka platform nikio ngugwetete hau tukianjiriria horo wigie flexibility ati ungiuka wigire mbeca iria nacio 1,100 2,200 ati nto kuhe kanya opportunity ya uko tugitithania nawe kahora na ultimately ukahota kwigwatira gicunji kiu maundu maria magirie mundu egithia ntamaya andu aingi behavior ya andu woka ni mbeca tondu andu mena mbeca kondu mena mbeca na matie maigwo horo wigie kwigithia na mugunda ucio ni undu wa mbere kuna andu mena mbeca but behavior yoka ya mbeca matire me understand wega muno tondu knowledge ukana kuigwa na nikio twihana nigetha tuthike turiathikiria atiriri to kuiga tu mbeca bengi-ini no wonjorithie na kindu kiria kingikuhe financial freedom na kana kindu kingikuhota uhote ku generate wealth because when it comes to real estate broti neo the ideal ne ideal hari uhoro wigie kuonjorithia uhoro wigie undu twita wealth creation guthondeka utonga tondu nginogira matuko matene andu maigithagia na migunda mundu uri wari gitonga muno ni mundu uri wari na maeka ataragirwo ngundu koguo turera muthikiriria kana investor wothe oya platform ino tondu wagura gicunji kimwe gia Farmhood Ventures Limited donagora tutina kwenderia broti but twakwenderia future yaku twakwenderia platform haria ungihota kujorithia mbeca ciaku in form of land na on top of that tukamwetu na mugunda mweru kuria mwena wa Kithioko mugunda wetu Evergreen niguguhutetie ngau ati ni turora uhoro wigi affordability ungithie kwe project ino ya Evergreen no nyende muthikiria tuhure thimu ya 0704 000 333 0704 000 Evergreen turanegana 1,115 hari broti ya 50/100 eyo ni ria rauga kuria Kithioko ta tutaririe Kithioko eha Kithioko tukuhuthira barabara eno ya Thika Garissa Road and my due for ya Thika Garissa Road tondu thikanira to city na ne abete it will become an industrial hub barabara eno ya Thika Garissa Road ira expand etweke ya dual college ehane barabara eno ya Keno guthie Marwa guthie Makutano so kwina opportunity nene muno kuria andu tondu Kithioko it is becoming our metropolitan town kuria andu kuma Matu kuma Garissa kuma matura maria mothe marigiceirie mathia Kithioko ni kumamitaga ikahana tari thoko imwe nene muno nikio kwina opportunity na aigithia muno ni mahenyukira mugunda muna wa Kithioko one thing tondu mugunda ni mugunda affordable tondu kuna price tayo gina matuko ma kundu ni kundu kwina opportunity ya ku-explore na ku-expand na njira imwe nene muno nikio turamwira ungiuka wina ngiri yaku 50 ndena tuhuti horo ya affordability wena ngiri yaku 50 tukuhete platform njega muno randikithia na Farmhood Ventures Limited balance ino watigia twakuhe kahinda ka mieri 6 uko kirihoka horo kahora na thutha ukegwatira title deed we wa title deed ni ereko ati no we title deed ya kwire tugukweta Farmhood Ventures Limited ona ungikuhenyukitio ni kaundu no uthie bengi na wegwatire loan tugakwira ati Evergreen ni mugunda eka ta 10 uguo na andu aingi muno ni maraigithia koguo no nyende ngina ukihura thimu na 0704 000 333 wetie kama app nigetha utumiro rucio tuna site visit na tugaga ati site visit cito ni free of charge tutirihagia nigetha atire mugikuga atire ni guthie kuona na kuhutia twakuhe opportunity yo ya ku explore project cito ciothe tondu to project yo twina tu mwena wa Kithioko tuna project itawo Neema Gardens ire hutetie rami ya Thika Garissa Road ikahe investor wothe uri na mindset ya riri ati ni no nyende in the future gwaka nyumba cia gorofa ndwike Rad Road ni no nyende handu ingiaka petrol station koguo tutitigite mundu ona uri kuja mundu renda gutwika Rad Road mundu renda gutwika investor wa petrol station twakwa kwina mugundo hutetie rami twakwa ndina thogora mwega muno wa 200,000 ma 20 ureto Neema Gardens
phase 5 mugunda uyu ikarire rami ya Thika Garissa Road iria ndamwira yumite all the way from Thika City na niratuo dual carriage ko before maundu mathiete na mbere no ya osiz opportunity no ohote kwatera gicunje kiria giki uraigithia muthenya wa muthangiri magana mere ma 20 the next 2 years mundu cio wako kiuma even 1 million. All right. Yes. Ndaguthikiririo kerio horo wigie project iyo imwea area Evergreen kuria Githioko na Neema. Riu ngoda kumenya atiriri in terms of uria mugunda uhuthagirwo kana project ici hihi no cia gwaka kana mundu no arime kana kurathia atia. Iyo ne ndia njega muno na tugire mundu agaga kumenya undu tondu ndareigua tari mwigithia wothe uri uraigithia thaici ka mundu anaikania na mundu wigithagia na migunda ni athi agithoma tondu haria na haria nikio turakwira ati ithuĩ Farmwood Ventures Limited ni tu investaga uhoro wigie knowledge toka haha tukamuhe indo iria twi nacio and on top of that tutikumutigera hau nitumuheaga advisory services twakwira ati hingura woka waigithia na mugunda to wa makutano twakwira ati riri ithuĩ ta Farmwood Ventures turamba kwienderia ithuĩ kwina project iria